Oya, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria. Kau nĩ kairĩtu ka kũrĩa Runda getagwo Ron mwarĩ wa Ng'ethe. Anjĩraga atĩ ti kũũru kũrĩa mwena wa Runda atĩ no ũthamĩre kuo rũrani. Andũ a Runda angĩkorwo he mũndũ ũramenya hena kaburoti ke available no akĩnjarĩrie na thengio mũno makĩria. Ndokana nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira merĩ matatũ megemainie na bũrũri na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Twĩna mũthuri gwĩtwo Castro Njima thĩinĩ wa studio citũ nĩ arĩkĩtie gũkorwo akinyĩte na nĩ tũkwambĩrĩria nake nĩ tondũ ngwĩraga nyũngũ ĩmwe ĩ nĩ nyũngũ nĩ kĩnya ndĩtĩragia nyanja ĩni nyanja ĩmwe ndĩrĩ yatĩria itega ĩni ngwĩciria ndinahĩtia hau andũ arĩa mũĩ ũgĩkũyũ wega no mũkĩndarĩ korĩ ndakĩhĩtia ũkĩnjĩra hau ndahĩtia mũndũ no ogomia thondeka tondũ ngwĩraga kĩmenyo ũmwe ndatũraga na ũtoyũ nĩ ũyũ ũngĩ ũtoĩ kũbĩra nĩ oĩ kũhoria. Ĩĩ tondũ ngwĩraga kĩmenyo ũmwe ndatũraga na nĩkĩo ngwĩraga oro nawe twĩ haha tondũ to ithuĩ ti ithuĩ njahĩ kĩũmbĩrĩre. Nĩkĩo tũkũnengeragia kanya ga gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra kũrĩa gwa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yakwa ya Facebook Maina Kĩhumo. Tũgĩcire nĩ tondũ ũrũmwe ũrehaga gũtoria na Mũndũ ũmwe ndarĩ ehererwo njĩra. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitana mũthuri wetwo Castro, nĩ mwanake mũnini na nĩo Gen Z nĩo maragagĩtie thirikari igũrũ. No rĩu nĩ marahorerire. Na marahorerire nginya rĩu magoti no gũcoka maracoka. Castro kwarwo atĩa rũcinĩ? Wega biũ. Oya. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Na twakĩarahũra ndikũraria mwaki na ndarahũka o wega. Na nyambe ngĩgeithie ngĩtũme ngeithi nyingĩ kũrĩ andũ a kũrĩa gwitũ Othaya na Akenya othe arĩa marathikĩrĩria rũthiomi rũrũ. Na makĩria mũno andũ a kũrĩa gwitũ Jinga mũhĩrĩga wa mbarĩ ya Njima. Niĩ ndĩ Mũngarĩ. Na mũhĩrĩga wa mbarĩ ya Njima. Na ũmũthĩ nĩ magũkorwo na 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 kĩgongona kana Ũguo no nja ũkabira. O mũndũ nĩ arĩ kĩhumo gĩake na o mũndũ nĩ arĩ harĩa aumĩte. Na ti ũru kũririkana kana kwĩgiritania na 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 kũrĩa umĩte. Na mũhĩrĩga wa mbarĩ ya Njima nĩ magũkorwo na gũkũngũĩra degree ya mwanake wĩtagwo Gakũna. Ũguo Nĩ ndĩramendithĩria mũthenya mwega, nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe nao, na ngeithi nyingĩ kũrĩ mũirĩtu wĩtagwo Vivian wa mũciĩ wa Wawerũ, na anjĩrĩte ndakinya gũkũ nawe ngũgeithie mũno, nĩ atwĩroragĩra mũno na nĩ maiguaga makenete tũgĩcira, na aranjĩra tũcire bũrũri ũraiga mbeũ njĩthĩ ha tondũ nĩ ũcio rĩu nĩ mũ Gen Z ũrĩa kabisa. Niĩ ndĩ mũhaka-inĩ bado wa Gen Z na millennial. Ĩ, No inyuĩ mũkĩrĩ o thutha kidogo. Rĩu ithuĩ tũgũkiuga atĩa? Ũguo nĩ marakũgeithia mũno na me mĩtambo-inĩ ona mwanake ũndeithagia mũno kũrĩa macinani mwena wa Othaya wĩtagwo Waitara hamwe na bamĩrĩ yao ndĩramageithia mũno. Na me mĩtambo-inĩ. That's good. Na tũkĩrĩ haha nĩguo tũcire ma bũrũri tondũ ama ũguo wauga Gen Z nĩ twambĩte kwehera street-inĩ, tũtieherete, twambĩte kwehera street-inĩ na nĩ maragĩcokirie magoti na no tũgũkĩthiĩ tũrorete marĩa meho tondũ rĩu tũkĩrĩ na bill cia 2023 na bado 2024 tũkũrora kana nĩ maragĩtũire maitho. Matigakorwo rĩngĩ marakĩhetũkĩria ya 2023 tũcoke tũkore marĩa ma 2024 nĩmo marahũthĩka. Oh, yeah. So we shall also nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia mũingĩ mũno mũno gũkorwo tũgĩtaũra na gwĩka analysis na gwetha na gwĩka atĩ insight nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma magoti. Gen Z ndĩeherete, kĩrĩa kĩho maheire William Ruto kahinda ga kũ deliver na kwĩranĩra na kũrenga expenditure unnecessary expenditure na agĩũka nĩ akiugire William tondũ nĩ agĩcokire agĩka press akiuga nĩ ekũrengarenga ũhoro wa mathabarĩ na ũhoro wa ũtũmĩri wa mbeca cia mũingĩ na rĩu kaũndũ kau nĩko Gen Z metereire mone na tondũ nĩ maracokirie magoti nĩ njũĩ no gũkorwo na conversation ya magoti, thirikari, mbeũ njĩthĩ na ona andũ a Kenya othe ũrĩa maikaire. Yes. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria Citogo Castro Njima na tũgũkorwo tũrĩ nake na mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo Eric Ragaro na nĩ agũtwĩra harĩa amba kũhata nĩ tondũ nowadays I don't know what is going on. No before that reke nyambe ngũririkanie kwĩna mbeca mbeca iria ũkorwo ũkĩhota nĩ tũkĩinĩkĩria ithaa rĩrĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano ũrona ciĩ hau. Na ĩrĩa ũgũcagũra nĩ na ĩna mbia na no ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya kĩmanjĩka kĩa 500,000. Nĩ star 317 hash. Wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 to 1000 na wĩkĩre 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 9, ĩĩ, kana 1000 kana ciringi 80, 70, na no ũkorwo wĩna kanya kega, kana wĩna kanya kega ga kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa box icio ciothe, na no wĩhotanĩre nginya 500,000. Tũkĩnĩkĩ ithaa rĩrĩ nĩ ningũkũnengereria ikio, ona nĩ wanyona ndirĩ mũharu mũno, ngĩgĩkorwo ndĩ na njamba ta ici thĩinĩ wa studio, I'm just going to be hara. No, ndĩna mũndũ wa kũrĩa Kanyaka. Karibu sana. Erokamano. Ĩĩ. Chiuna. Ĩĩ, ichi tũgethe mabero. Oh, Thank you. Ndĩtiguo? Ĩni, ĩni. Ndirĩ horu mũno. Ndũrĩ horu. Ĩni. Njokanyana amoco agĩkũyũ harĩa mwarũma na andũ othe a Mount Kenya mũrĩ ega. Nĩ kĩroko kĩega mũno ũmũthĩ. By the way, ũmũthĩ kwĩna election ya America. Na tũtigĩtie hau kũgĩa president mũtumia. Nĩguo kĩhĩtahĩtano nĩ very close, very tight. Koguo niĩ ndĩrahoera mũtumia tondũ ithuothe tumĩte kwĩ mũtumia. Na mũtumia e handũ onokorwo nĩ haiyagwo, hatiyagwo ũrĩa arũme maiyaga. Arũme maiyaga kũnina, nĩ ũrona ũrĩa bũrũri witũ Koguo nĩ kũiyagwo, you confirm? Kũiyagwo mũno. Arũme maiyaga kũnina. Rora mabũrũri marĩa mothe menderete na mbere na magakorwo makinyĩte haraihu, ma president mao nĩ atumia. Ona Britain nao matigĩtie ona ho hani mathure mũtumia mũirũ wa mbere prime minister. Nĩ ũramenya ũguo? Koguo Kenya ka tũtangĩthura atumia, twaheirwo opportunity ya Martha Wangari wa Karũa tũkĩmũikia nja. Twĩna ma opportunity he Ngiru okĩte, koguo next time rĩ tũrorei atumia. Ona rora ma county marĩa mena atumia wone, matikoragwo na ngũĩ nyingĩ. Rora county iria arũme makoragwo kuo, rora Samburu, former governor no arethwo nginya rĩu. Ĩni, nĩ twĩciragia atumia, atumia no matũtongorie, ĩni, very well, better than even men, I'm telling you. Tondũ atumia nĩ matigagia kanini ka mwana, mũndũrũme rĩ, ona nĩ atigaga mwana akaumĩra agatiga mwana hau ang'ang'anage na nyina forever and ever. Koguo mũtumia nĩ mami. Oh yeah. Ũmũthĩ nda imagine gũ support mũtumia. Nĩ nĩ weka wega. Nĩ ikinya No rĩega. Ndikwenda women rep tondũ kĩu ti gĩtĩ kĩa mabata. Nothing. Okay, ũra choose Kamala Harris handũ ha Donald Trump nĩkĩ? Niĩ ngoro yakwa ĩ mwena wa mũtumia. Just for the sake of nĩ mũtumia. Ĩĩ. Tondũ atumia harĩa hothe ndanona, ona e mũgũrũki nĩ aheaga mwana kĩrĩa nyonyo. Nĩ ũrĩ wona mũgũrũki mũndũrũme anyitĩte mwana? Atĩ gaka nĩ gakwa ndĩraciarire. Nĩ ũrona mũtumia mũgũrũki ta mũgĩtunya mwana wĩtĩkie? Ĩni. Castro. Your view on Nĩguo the kana same? nĩ ma? Ũguo arauga nĩ ma, mũtumia nĩ ma nĩ akĩroraga, no rĩu rĩ tũraria ũhoro wa bũrũri superior, super power, na kũringana na thĩ ũrĩa ĩhana nĩ ũndũ wa global politics rĩ, no nginya hakorwo hena mũndũ wĩna very wĩna stamina na mũndũ decision yake rĩ ti influence kumana na other forces, tondũ nĩ wamenya the Democratic Party nĩyo the influencing part of it ĩna a lot of influencing kana moko makoragwo makĩ influence maingĩ mũno. Nĩkĩo ũrona ona maũndũ maingĩ mara happen thĩ ng'ima kana thĩ yothe, kũndũ kwanagĩa haro Afghanistan, Iraq, Syria. Haro ici ciũkaga hĩndĩ ya Democrats because Democratic Party, as much as nĩ mara promote the liberal democracy, nĩ makoragwo makĩkorwo nĩ yani policy ciao rĩ, they are very forcing, na nĩo ona matũmĩte ona Kenya maigue some policies they are pushed down their throat. But I think Republican, as much as they are far right, nĩ mageragia gũkorwo makĩ geria kũmaco kana kũrehe a peaceful world na gũkorwo makĩrehe a common globe. So for me, I'm Trump. Ni no nyende mũno kwanja that man to get back. So the desires kana the passion he had for the second term, he really need to see what he would do. I mean, Kamala, I would also wish her well, but for her next time maybe we can take. Okay. I'm a Republican, but Nduga atĩrĩrĩ, Democrats, nĩguo ĩ. Democratic Party, for me, their policies they have ndikũregana differently nayo. Changed. In fact, they are pushing now to a far right than In fact, than the ndingĩregana far noyo left. Tondũ hĩndĩ yothe Democrat makoragwo me gĩtĩ-inĩ. Tũtiagĩte thĩna mũnene mũno. Iraq war, kũruta mũndũ ũgwĩtwo Muammar Gaddafi, na nĩ ũrona maũndũ maingĩ gũtũraga Na nona Trump handũ nĩ ara hothe. promise nĩ akũnina mbara ya Russia na kũrĩa mwena wa Ona rĩrĩa- Israel ona ĩrĩa rĩ- ĩrathiĩ na ona mbere. rĩrĩa Trump arĩ ho rĩ, nĩwonire ngeithi ciageithanirio andũ matetĩkagia no ikorwo nĩ ingĩageithanirio anywhere in the world. Rĩrĩa mathire Norman area, mũndũ ũrĩa e mwena ũyũ ũngĩ na ũyũ e mwena ũngĩ, haha gatagatĩ nĩ Norman. Makĩrika o rĩmwe hua gatagatĩ makĩgeithania. Nũ ũngĩetĩkirie? Nona maũndũ ta macio. Na nĩwaririkana hĩndĩ ĩrĩa Trump arĩ kuo nĩguo basketball ũrĩa ũrĩa guard, guard, ũrĩa twetaga guard ũrĩa mũnene mũru mũno America etagwo ndariganĩrwo, mũjama ũngĩ wĩhakaga gũkũ nginya gũkũ kĩromo gwĩkĩra nginya studs, Rodman. Rodman athire nginya North Korea na agĩikara na andũ acio na agĩcoka. Nona rĩu nĩ kwahanaga atĩ andũ no maranĩrie maũndũ ma open. No rĩrĩa Democrat marĩ ho ĩ, ndionaga kwĩna openness. Rĩu nĩ ndĩrarora in terms of mũtumia. Gũtirĩ thayũ, ũthũ ũcio mũnene nduonekaga hĩndĩ ĩrĩa. Ĩĩ, hau nĩ ndetĩkania na ũyũ, no niĩ ndĩrarora in terms of mũtumia. Mũtumia no akorwo in another perspective. In Ĩ terms of, Germany, in Germany. terms ya ithuĩ ta Africa rĩ, tondũ mũno nĩ Twĩ tũroraga ta mabũrũri Africa ta rĩ, macio. tũkorwo twĩ better Republican me president. Ĩno nĩ open talk. Matingagĩrĩra internal wrangles. Twĩna twĩna Democrat president rĩ, nĩ ũkoraga nginya elections cia ma country ma Africa na marĩa mangĩ nĩ makontrolagwo mũno. Republican don't care. You give us whoever you give us will work. Wanyita? But Democrat mendaga kũmenya ũyũ rĩ anungaga atĩa, kũgũrũ gwake nĩ kũrutaga ndogo, aragia atĩa, na rũrĩmĩ rũthaka, you know? Nĩ marora tũũndũ tũingĩ mũno. Na nĩkĩo ona rĩrĩa Democrat marĩ ho tũrathiĩ gĩthurano rĩ, ndĩgĩtaga kĩgeranio. Nĩ ũkoraga kĩgeranio kĩu rĩrĩa Democrat meho gĩ kĩritũ mũno na bũrũri ũgakorwo wĩna ngũĩ. No rĩrĩa Republican maikarĩte harĩa ĩ, kĩgeranio kĩu gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ. Kibaki aingĩrire hĩndĩ ya Bush. Ũmenye ũguo. Acio angĩ mokĩte hĩndĩ ya ũ. Chances tũikoraga na Republican. Na nĩ wonaga nginya hĩndĩ ĩyo ma ambassador makoragwo me everywhere, nginya me IEBC gatagatĩ tũgĩthurana. Yeah, in fact, hĩndĩ ya Democrat, the ambassadors makoragwo me dominant mũno. They dominate a lot in our affairs. Rĩrĩa Which is not Clinton right. arĩ hau ĩ, nĩguo ũrĩa aingatagwo, etagwo atĩa? Bruce Mackenzie nao nĩ hĩndĩ maingatagwo. No rĩrĩa Republican marĩ ho rĩ, ndiguaga kwĩna thĩna. Na tũrauga atĩ haha tondũ hena rangi mũirũ ũratukana nĩrĩo tũgũkorwo twĩ hega thĩinĩ wa Africa njima. Maybe, Obama karĩ mwerũ. Tũngĩrora Obama, na Kamala Harris, tona tarĩ rĩu nginya andũ makauga nĩ ta ithuĩ tũrathiĩ gwathana. Ati, of course, atirĩ na nganja. In fact, Africa kana black people nĩ marathiĩ madominated. Na in fact, I was looking at that site na ngeciria maybe probably Africa nĩ ĩgoka rĩngĩ gũkorwo ĩ now the dominating factor in most of the continent. Na gũkorwo twĩna black person ti ũndũ mũru, but again it is not something that it's worth much more celebration, tondũ the fact that we are celebrating because it's a black person, and again these white people also they are here me gũkũ ũguo. Ndiranyita mũno ũrĩa ũrauga. Me gũkũ ũguo andũ ona white people me gũkũ ũguo. So kĩrĩa kĩa muhimu mũno nĩ gũkorwo atĩ this black person nĩ arathiĩ na policy ĩrĩkũ, nĩ policy ĩrĩkũ advance, is it ka policy ciake nĩ cia gũkorwo makĩrehe one global kana gũkorwo magĩ champion the global order, kana nĩ policy ciao nĩ cia ta rĩu ũngĩrora rĩu ta policy iria cia nginya GMO, ũhoro wa LGBTQ, icio nĩ policy nyingĩ kana irakorwo ikĩ champion mũno nĩ kĩama kĩa Democrats. But when you look at the Republican, those are the people who don't care what you choose. If you choose to be a LGBTQ or you choose to be straight, ũcio nĩ ũhoro waku we, with your bata nĩ mararora your human rights na nĩ magũtĩa. So those are people who are here to protect your right. Na rĩu policy mũno nĩcio ithuĩ tũngĩenda kũrora mũno, tondũ ona tũngĩkorwo na tarĩu ona ũrĩa twĩ nake nĩ mũkanitha, na rĩu rĩ policy ciake itiratũtwara kĩ, na rĩu ũrĩa twarĩ nake maugaga nĩ mũrĩu rĩ, nĩtũiguaga rĩngĩ ta tũraikorwo twĩ ta twĩ sober, ithuĩ twĩ sober, no nake no rĩu ũrĩa mũkanitha rĩu twaigua nginya hakiri nĩ iratuma. Ndĩrakuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũirũ nĩ aciaraga mũndũ mwerũ. No gũtirĩ hĩndĩ mũndũ mwerũ agaciara mũndũ mũirũ. Ndagĩrĩ kuga atĩa? Mũthũngũ nĩ mwana wa mũndũ mũirũ. Na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ mũirũ angĩkorwo e dominant genetically, gũtuĩke ningĩ we nĩwe ũtarĩ na hinya. Nĩwanyita ũhoro ũcio? Koguo ti atĩ nĩ tũra dominate kũrĩa, kũrĩa nĩ gwitũ. Mũndũ wa mbere America arĩ mũirũ. Mũndũ wa mbere kũingĩra area cia Europe arĩ mũndũ mũirũ. Mũndũ wa mbere kũingĩra Asia arĩ mũndũ mũirũ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ acenjie rangi wake nĩ area ĩrĩa wathiĩ gũikara, mwĩrĩ waku nĩ ũgũcenjia kũringana na kũrĩa ũrĩ. Ũrenda kũnjĩra andũ airũ makoragwo na maniũrũ manene nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Na gũkũ thĩinĩ ũkoragwo na kĩrĩa nyingĩ mũno, njuĩrĩ cia maniũrũ thĩinĩ nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Nĩwona? Mũndũ mũirũ akoragwo, mũndũ mwerũ akoragwo na kaniũrũ kahana ũũ gacomoku nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩra, kũhinyĩrĩria rĩera rĩroka rĩrĩ hehu nĩgetha rĩũke kanini kangĩhota kũ moistenwo kangĩkaingĩra kĩ? Moistening nĩ kĩ na gĩkũyũ? Kũheo karugarĩ nĩgetha mahũri maku matikaingĩre rĩera rĩ rĩhehu mũno. Na nĩkĩo mũndũ mũirũ athiĩ kũrĩa no nginya arĩkĩra kĩ? Kwĩna heho. Mekĩraga mask mũno. Mũndũ mwerũ ona no athiĩ atarĩ mask. We no nginya wĩkĩre tondũ nĩ ũkũhihia kĩrĩera tondũ we no kĩniũrũ gĩaku kĩhana kĩa mũmero ũikarĩte haha. That is why I'm saying ithuĩ nĩ ithuĩ twaciarire andũ aya. Koguo mũndũ ũngiuga atĩ nĩ tũrathiĩ tũgĩtheremaga mwena ũcio, ĩhĩ, nĩ gũcokia tũracokia kĩrĩa rũĩ mũkaro, tuoe kĩrĩa gĩ gitũ. Na Obama nĩwe wokire agĩtũgũithia tondũ tũti expectaga Obama ndegũteithia Africa. Koguo nĩ ndamenyire America ti president wathanaga, nĩ system. Oya. Rĩu we ndwĩkire ndagĩtarĩ nginya hau rĩu macio tũtigĩkararia ũkĩaria. Rĩu reke tũcoke karatathi ka namba 10. Mũndũ ũgwĩtwo Simon nĩwe director witũ. Na arorete kũrigithatha. By the way. Simon nĩ he karatathi ka namba 10 ga ngathĩti ya People Daily nĩgetha Njima atwĩre akuona atĩa. Na ũmenye rĩu thaa ici thirikari nĩ ya BBG nĩ nene ĩno. Rĩu ũmenye nginya rĩu opposition nĩ thirikari-inĩ gatagatĩ. Nĩ wahĩtũka karatathi karĩa ndĩrenda ka namba 10. Coka gatuni-inĩ kau nĩko ngwendaga. Exactly, yeah. Ndikĩũĩ kana nĩ ndĩrauga karĩa gatarĩ ko. Nĩ kau nĩko ndĩrenda. Kĩrĩa Castro harĩa mena mũndũ ũgwĩtwo Eric manjĩre karoiga atĩa. Hau nĩho tũkwa Castro. Ũngĩrora gatuni kau rĩ, ndĩrona athuri erĩ makuĩte mĩrigo na ũmwe nĩ mũkuhĩ no ti mũkuhĩ rĩu gwĩciria nĩ mbica ĩrauga campaigns promises. Ĩyo nĩyo box ĩrĩa makuĩte ĩna nĩ ithandũkũ rĩna mabox maingĩ. Nake Wanjikũ e harĩa aroria atĩrĩrĩ, now that you have Kindiki, are you going to use Gachagua as an excuse for failing to deliver your campaign promises? Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha? Wanjikũ nĩ aroneka very alert na agakorwo akĩmenya what is going on na nĩ ũrakĩona baggage ĩrĩa President William Ruto na mũnini wake, na nĩ ũrakĩona mũnini wake no mũnini, bag nao akĩmũteithĩtie kamũrigo na kamũrigo gaka kamateithĩtie nĩ baggage kana ciĩranĩro iria meranĩire mereire mũkenya nĩ nyingĩ nginya kũrĩ ũrĩa mũkenya kana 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 nĩ nyingĩ gũtirĩ kĩrĩa tũtirona kĩrĩa kĩrutarutĩtwo. Nginya Ruto nĩ araremwo gũkua. Ĩ, tũtirona kĩrĩa kĩrutarutĩtwo tondũ korwo nĩ ha mũcori korwo nĩ he kĩndũ kĩrutarutĩtwo nĩ tũngĩrona kanyamũ gagĩtigĩtwo na thutha nĩ tũkona baggage ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩnyihĩte ĩhũthahũthĩte no baggage ĩyo bado no nditũ na no nene na Wanjikũ aroria atĩrĩrĩ, ĩ mũgũtetia Rigathĩ wa Gachagua deputy president mũhagũre nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria ciĩranĩro cianyu ciĩranĩro cianyu. Ũhoro wa ma nĩ atĩ no nginya makorwo mena object ya gũkorwo magĩtetia na nĩ magũkorwo na gĩtũmi gĩa kwaga kũhingia kaũndũ karĩa magĩte. Mũiguire president akiuga atĩ nĩ athura Kindiki tondũ nĩ ekũmũteithĩrĩria kwanĩrĩra maũndũ marĩa ekĩte na tondũ ũrĩa ũrarĩ ho nĩ gũkira ndarathiaga kwaria maũndũ make. No ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ona akĩmũheaga wĩra wa gũka kwaria kana kweko gwethaga gũka kweko maũndũ marĩa mekĩte, ũhoro wa ma ona ndagĩrĩire gũkorwo agĩũka gũtwĩra marĩa ekĩte tondũ ithuĩ twĩ a Kenya maitho maitũ nĩ mahingũku, twĩna hakiri njega, nĩ tũrahota kuona kĩrĩa thirikari ĩreka. Na ndingĩũka haha kuga thirikari atĩ ndĩakĩte irathi na nĩndĩrona irathi njake. Hakwaria ma reke wĩra wonanie, wĩra warie, tondũ ona no mũtũhe ciugo nyingĩ no nĩtũrona atĩrĩrĩ maũndũ at the end of the day rĩ, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte. Ũguo Kindiki na President William Ruto wĩra ũrĩa menaguo muhimu mũno nĩ wa gũkorwo makĩhingia ciĩranĩro iria merire mũingĩ. Ũhoro wa mawĩra, ũhoro wa okorwo nĩ ta housing ta icio irathiĩ na mbere kana iria makĩbangĩte, wakorwo nĩ ũhoro wa health, wakorwo nĩ ũhoro wa education, reke mabange mĩbango ĩronekeka. Mĩbango mabanga mũbango na marehe a new system, system ĩyo ĩka work. Mambe matige gũtũ transfer kuma system ngũrũ, magatũikia njerũ ĩtarĩ na mĩbango, ĩtarĩ na clarity. Tondũ maratũruta nĩ ta nĩ wathondeka kĩea, ũcoke wamomora nyũmba ĩrĩa ũraikara na ndwambĩtie gwaka ĩrĩa ũreka atĩa? Ndwakĩte kĩea-inĩ kĩu kĩerũ. Ndwakĩte kĩea-inĩ no kĩea wathondeka no nĩ wamomora. Ũguo ũrĩambaga kũhoya kĩraro kwa neighbor kaira ũrĩkĩtie gwaka nyũmba ĩrĩkũ. Ũguo before mambĩte kũmomora ĩno rĩ, reke mambe make structure na system ĩno. Ta rĩu ũngĩrora okorwo nĩ ta health system rĩ, twambĩtie health system kana tumĩte kuma NHIF kũrĩ SHA na SHIF, na nĩ ũiguĩte arĩ kana arwaru no kũrĩra mararĩra, mathibitarĩ no kũrĩra mararĩra, nĩ tondũ system ĩno ndĩraruta wĩra, ndĩramathondeka othe harĩa marĩ thaa ici no kũhoya marahoya mona Ngai wao amateithĩrĩrie atĩ kanyamũ gaka matanahinyĩrĩrĩka gakorwo karuta wĩra. Tũngĩcoka tũrore rĩngĩ wakorwo nĩ ta energy, tondũ gũtirĩ sector by the way ĩtarĩ destabilized. Sector ciothe cia thirikari kana iria iteithagia mũingĩ nĩ destabilized, kuma health ũka kũrĩ transport. NTSA ĩ magũrũ nĩ gũkuruma ĩrakuruma, nĩ gũthira ĩrathira. NTSA kuma mwaka wa last year September, kuma macenjie system mathiĩ kuma Teams mathiĩ eCitizen, system ĩyo nĩ gũthira ĩrathira. Thirikari no igoti ndĩrongania igoti, ndĩrathondeka revenue, nĩ tondũ registration itirathiĩ na mbere, andũ matireka transfer cia ngari, dealers ene ngari no kũrĩra mararĩra, nĩ tondũ ũrathiĩ ũgakora nginya ngari we nĩ wagũrire ngari no ndĩrĩoka system-inĩ, ũguo ndĩrĩ yacenjia ũmũthĩ ũyũ, tondũ mĩeri ĩno twĩnayo nĩ ya ngari gũthiĩ inspections, itingĩhota gũthiĩ inspections tondũ booking gũtirĩ, system ndĩraruta wĩra, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Ũguo gũtirĩ registration, gũtirĩ bookings cia inspection, yani system, the whole system yakirire ki. Andũ matetete, andũ makarĩrĩra NTSA, no maũndũ mothe makirĩte. Kũratuĩka maũndũ mothe rĩ no macenjirie kuma kũ kuma kũrĩ ministry, na rĩu ministry tondũ nĩ yatwaririe andũ kuma Teams na eCitizen, makĩhinga Teams matambĩte gũtwara the whole system na kũgeria running ya eCitizen na effectiveness yake rĩ, rĩu maũndũ mothe mahanĩte kĩ nĩ gũkira makirĩte ũguo. Ũguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũteng'erera mũno kwanja ũhoro wa ta NTSA, tondũ kũu nĩ kũrũgamia kĩhonge kĩnene mũno kĩa ũkui na kĩa gũkorwo makĩrehe wagĩrĩru thĩinĩ wa transport system itũ. Ũguo mena baggage nene na thirikari ĩno matingĩtetia Rigathĩ wa Gachagua, nĩ tondũ ũrĩa matarĩkĩte na Rigathĩ wa Gachagua thaa ici ti kuga atĩ tondũ the whole stock ĩrakoma kana backstop ĩrakoma na the president, the direction ĩrĩa president angĩaheanire thirikari yake, the deputy president nĩ angĩabuatĩte. But now because we were marĩ in directional, then every person was confused into it, kuma ministry-inĩ, kuma the whole executive, so nĩkĩo tũkinyĩte haha ũguo. Oho. Eric, wona katuni karakwĩra kĩ? Karanyonia atĩrĩrĩ, Ruto he maũndũ eranĩire maingĩ mũno maritũ maramũrema gũkua. Nĩwona nĩarathithina? Na nona ũrĩa arathigina, arathiĩ agĩitaga thigino ĩtatĩte thĩ, na kũrĩa maragerera rĩ gũtirĩ na mĩtĩ na nĩ kũndũ kũmũ mũno, nĩ werũ-inĩ, meaning ona journey ĩrĩa marathiĩ they don't know where they are going. Thirdly, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kindiki gũtirĩ kĩndũ aramũteithia, nĩ kara aigĩrĩire kona-inĩ ĩmwe. Ruto akue mĩrigo yake, we e harĩa arĩte njaro, nĩ njaro ararĩa. Nake mũndũ ũyũ akamũria atĩrĩrĩ, Wanjikũ, tondũ e hau ekĩrĩte skati njega mũno ya Kenya, akamũria, ĩ mũthenya ũmwe nĩ mũgakiuga kana nĩ ũgoka gũtwĩra atĩ Rigathĩ nĩwe watũmaga ndũkarute wĩra? Wanjikũ arenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, na rĩngĩ aramwĩra nĩ tũĩ nĩwe warĩ wĩna mahinya mothe, na mahinya maku rĩ, Rigathĩ ndarĩ ona kamwe. Deputy ndakoragwo na hinya. Nĩ ta deputy wa governor, gũtirĩ wĩra akoragwo naguo. Angĩheo nĩ governor nĩguo angĩruta. Angĩrwo ũthome ngathĩti ũnyuage cai ũrĩhwo mĩcara, noguo gũgũthiĩ. Ta rĩu nĩwona Siaya, Governor Orengo nĩ mahĩtanirie na ũrĩa wake. Nginya rĩu nĩ ũraigua governor ũcio nĩ ahagũrirwo, story ĩgĩthiĩ ĩgĩcokio. Nĩ marutanagia wĩra? Kũũ? Governor ũcio arĩagwo arĩaga mũcara wa mana. Koguo rĩu haha nĩguo hahana. Na president akuĩte indo icio ciothe rĩ, thĩna enaguo nĩ ũyũ, nĩ wa kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkio nĩ andũ. Nĩ akuĩte mũrigo wa gwĩtĩkio nĩ andũ. Ndaretĩkio na andũ matingĩmwĩtĩkia na niĩ Eric Ragaro ndingĩmwĩtĩkia. Ĩ nĩ ahingũkĩte atĩ andũ no mathome kĩrĩa thirikari yake ĩreka? Communication yake ya thirikari rĩ, ndĩmenyekaga. Ena andũ ta atano a communication, hena itumbĩ haha, nĩkĩ mwĩtaga itumbi na gĩkũyũ nĩ itumbĩ etagwo hena itumbĩ haha hena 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 mũthũngũ wa rũirũ haha hena hena Mohamed harĩa ĩ government spokesman akĩrĩ aingĩ koguo ndũmenyaga nũ ũraria na nũ ũraria ma nũ ũtararia ma koguo hau ĩ hatikoragwo na kĩndũ gĩtagwo openness ĩ ũtheria wa maũndũ cleanliness ũtheria wa maũndũ Gũkũ no propaganda na mĩnyonyo tũkoragwo tũkĩheo, koguo gũtirĩ na kĩndũ tũngiuga president ũyũ ekĩte tondũ tũtihetwo. Nona Gĩbakĩ na Uhuru me wĩra. Hau wokĩra naho president araugire no propaganda mũraheana mũtirauga ũrĩa thirikari ĩkĩte. Nũ ũraheana propaganda? Inyuĩ rĩu. Ithuĩ? Nũ ũngĩheana propaganda? Niĩ reke ngũrie, nũ ũngĩkorwo na hinya wa gũ spread propaganda? Niĩ mera ya Ruiru ĩ, kana mũthamaki na system ciake? Niĩ itangĩkĩandĩkithia ngathĩti? Ũngĩkĩmenya, ũngĩenda kũmenya hena propaganda ĩno ya mbere na nĩ ngũgũthomera eh, atĩ but what happens when the judiciary overreach and interference ĩyo akĩrĩ propaganda judiciary ĩra overreach atĩa koguo law overreaches you when you feel the law overreaching you then you are doing a wrong thing koguo ũrenda kũnjĩra judiciary has overreached ĩka overreach the executive According to the president. Ĩyo akĩrĩ propaganda tondũ in fact tondũ rĩu rĩ Ũngĩ- project project njega ta Ketraco rĩ ĩno ya thitima ĩno ĩrarĩ na Kirimiti na ĩno ĩrarũgamirio nĩ igoti nyamũ njega ĩyo na ĩno nga ya Adani rĩ ĩrarũgamirio nĩ ĩno so Reke ngwĩre nona wĩ thukuru rĩrĩa waigua wĩna project ya gũthiĩ kuona ka movie nja ũtukũ ũkarora harĩa ũkamenya harĩa no ngungĩre thiĩ nyone ka movie Hĩndĩ ĩyo kwamenya nomenya nĩ ũhũrĩirwo thimũ kana nĩ ũmenyete kuma fence-inĩ kũrĩa Jackie Chan ũmũthĩ nĩguo ararũria marakorana na na Lee Kuan Yew eh? Na ngundi ĩrĩa ĩkũrũa harĩa ndũrĩ wamĩigua koguo aroraga ũguo nona rĩu law cia thukuru rĩ nĩ cia kũ overreachaga ũkaigua aca law ici nĩ irahĩtithia ngaumĩra ngungo ngathiĩ ngona movie wacoka wanyitwo ĩ nĩ ũkuga atĩ Ĩhĩ, judiciary rĩu judiciary nĩ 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 disciplinary master. Judiciary nĩ aranyingĩrĩra mũno matitũheaga rũtha rwa gũthiĩ kuona movie. Ĩyo nĩyo. Ũngĩenda gwĩka wega rĩ, tũmĩra judiciary, raini cia judiciary nĩ cia law, gũtirĩ raini ĩngĩ. No koguo rĩ, angĩkorwo Adani ĩna thĩna, niĩ ndirĩ na thĩna na Adani ta Eric, ĩna thĩna tondũ under the law ndĩroka ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo nyamũ ĩno ĩtagwo ĩno ya mbia ĩno maraheana gũkũ Hustler Fund ĩna thĩna rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna na Hustler Fund, ũrĩa yokire ndĩ 50 billion cioimire kũ? Ciahĩtũkirio nĩ mbunge ĩrĩkũ? Question icio rĩ, cingĩũrio rĩ, nĩ propaganda, cingĩũrio rĩ, nĩ judiciary ĩra overreach. Ũngĩigua judiciary nĩ ĩrakũ overreach, menya wĩ mũru. Nĩũramĩkinyĩra. No nĩwamĩkinyĩra, we nĩ ũramĩkinyĩra. Aya, Wa mũico, ũhũthĩki wa indo, mbia, prudence, ũhũthĩki wa mbia. Nĩ twakoragwo na kĩndũ one year evaluation, one year evaluation. Ona Uhuru nĩ arageretie. Every year nĩ okaga gwakorwo na meeting magatwĩra ũrĩa mekĩte o mwaka o mwaka. Gĩbakĩ by the way cia Gĩbakĩ ona atwĩraga tondũ nao nĩ twaciũĩ. One year evaluation, ta njĩra mwaka wa mbere wa thirikari ĩno nĩkĩ mekĩte. Tondũ nĩ gwakoragwo na meeting ya ma minister, o minister akaheana Mwaka wake, mwaka wake, mwaka wake. Ta njĩra mwaka wa Ruto wa mbere ĩ, wa kerĩ na twĩ wa gatatũ ĩ. No ũra expect akorwo akĩruta wĩra na kĩ na makĩingĩra ũguo gũtiarĩ kĩndũ thĩinĩ wa kĩrĩa. Ĩ gũtiarĩ kĩndũ no Gachagua nĩ ahotire kwandĩka andũ 800 ma kĩndũ. No make no maya ma president tũtimoĩ nĩ maigana. Na ma minister nĩ maigana. Ndakũhe example ya mbere njoke thiĩ thĩ nginya MCA. Okay, Ka office ka MCA. Koguo rĩ, gũtiarĩ mbia, no nĩ kwĩna mbia cia kuoya ndege ya Dubai yũke Kenya, yume Kenya ĩthiĩ America, ĩrũgame ĩgweterere thikũ 5 na no ĩrarĩhwo, ĩcoke yũke nginya Kenya, no mbia icio cikũi. Aya, nyitĩra ũguo. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira tuga nĩ noru tiga kuoya kahiũ tũtinagwo thĩnjĩ ũmũthĩ tondũ Dithemba ĩkĩrĩ hakuhĩ nĩ tũkarĩa sherehe cia Dithemba. Koguo tũrario nĩguo nĩ tũhĩganie tũkorania ciũria ũguo nĩgetha tũtaũkwo nĩ marĩa marathiĩ na mbere. Na aya nĩ arĩa makoretwo marĩ maũndũ-inĩ ma ũtongoria mũno, ĩĩ nĩ tondũ onao no atongoria no ateti na nĩkĩo tũrathũrima maũndũ maya tũkĩrĩ hamwe. Tũkĩinĩkĩria ithaa rĩrĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria mbeca ciringi kuma 300,000 na no ĩhotane nginya ngiri twendi thate na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 ũgũcagũra box ĩmwe tondũ na box ithano hau na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500,000. Nĩ star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, box nĩ ithano, cagũra ĩmwe na nĩ ũgũkorwo na kanya kega ga kwĩhotanĩra mbia. O box ĩna mbeca na ngĩinĩkĩrĩria nĩ ngũkorwo ngĩnengereria mũhotani witũ wa ikĩreka rĩa kerĩ kĩmanjĩka kĩa mbeca iria igũkorwo ciĩ thĩinĩ wa box ĩrĩa agũkorwo agĩcagũrĩte. Maũndũ nĩ maingĩ marathiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Castro, na tũrĩ o hau ha propaganda na ũrĩa maũndũ matarathiĩ wega rĩ, nĩ ngwendaga Thaimoni nĩ director witũ. Thaimoni, ta ndwara karatathi ka namba 3, nĩ 3 kana nĩ 4, karatathi ka namba 3, karatathi ka namba 3, ndwara ũndware nginya harĩa kĩanda nĩgetha tũranie rĩu haha nĩkĩo tũrania ciũria nditũ haha rĩu. Tũrorania atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Castro. Yes. Maũndũ megiĩ kũrĩa Jeevanjee mathuthurio rĩ, kwĩna project ĩ kũrĩa ya waki wa housing ici cia mbeca cia raithi na kũratuĩka atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũtaratara wa affordable housing project kũrĩa mwena wa Ngara, kũratuĩka atĩ taĩto nĩ yahũthĩrirwo gũkomba 1.9 billion na hau tũkorania atĩrĩrĩ na Eric tondũ nĩwe nĩ me thirikari-inĩ nĩ akũtwĩra mũtaratara ũyũ wa nyũmba ici no ũraka nĩ mũkenya ũyũ ũrarengwo igoti kana nĩ partners arĩa maroka makanengerwo title ona ndani tũtiraiguĩte kwĩna nĩ maraneo ya ndege nĩgetha makamathe mbeca na title cia bũrũri? Nayo nĩ propaganda. Reke nyambe njoke hau Araga arauga ũhoro wa thirikari na propaganda. In fact nĩ atarĩria, nĩ auga thirikari nĩyo ĩna machinery ya kũhũra propaganda na gũka gũ convince maũndũ atĩ mekĩte na matiĩkĩte. Ta rĩu araugire Kindiki nĩ ekũmũhe, nĩ ekũmũteithĩrĩria wĩra wa gũthiĩ gũkayũrũrũka thirikari ũrĩa ĩkĩte. Ithuĩ tũtiũkaga haha kuga thirikari ũrĩa ĩkĩte tondũ maũndũ ma thirikari mũingĩ nĩ wonete. Wanjikũ nĩ arona na maũndũ macio thirikari ĩkĩte rĩ, ĩna MCA, ĩna MP, ĩna andũ marĩhagwo nĩ thirikari gũkorwo makĩanĩrĩra ũrĩa thirikari ĩkĩte. Ũguo rĩ, nda expect atĩ njũke haha njuge ũrĩa atĩ niĩ njũkaga kwĩra mũingĩ na gũtetera mũingĩ, njuge thirikari yatwĩrĩire atĩ nĩ ĩgwaka haha ũguo na nyũmba ici nĩ cia mũingĩ no ndĩkĩte ũguo. Ithuĩ tu interactaga na facts nĩguo tũkataũkwo na tũka advise. Wakorwo nĩ ta mbunge ĩyo tũkandĩka memos, wakorwo nĩ kĩrĩa tũkamateithĩrĩria gũ streamline na gũkorwo tũkĩrehe thirikari gũ synergy ya thirikari na mũingĩ handũ hamwe. So one, thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩ invest mũno na its communication, either tondũ nĩ uga ĩna andũ aingĩ a communication. In fact it is true, ĩna andũ aingĩ a communication, but ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora what they communicate, they only communicate to us Ruto attended this church, Ruto went to this church, amesema no kũhũra rĩu te propaganda iria irarĩ cia Gachagua mararĩ gũkũ makayũrũkĩte ũru mũno, ũrathiaga ũguo ũkaigua no mararia no mareka atĩ, but if you ask them thirikari ĩkĩte atĩa, no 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 mukia marakũnja tondũ nĩ moĩ. Tondũ nĩ Gachagua agirwo kuo akĩaria nyamũ icio na nĩkĩo Ruto araugire aratetagia project icio arĩ Gachagua nĩ aragia na Nĩ aragia? ndakauge nĩ Gachagua nĩ aragia na Gachagua aragia akauga atĩa, tutigei kũmomorera andũ, akarutwo WhatsApp group, akacoka akaria thoko ĩno mũraingata andũ ya Marigiti rĩ, mũramatwara Kangundo Road rĩ, ĩgũkũ mũbangĩte atĩa? Na araria Gĩkũyũ kwanza. Gũtirĩ na haja, gũtirĩ na haja tũramatwara Kangundo Road mũndũ matangĩiganĩra nĩ ũndũ wa kĩ. Akamera ĩno mũndũ ma finance kana bill ici mũrehete rĩ, ya coffee, ya tea, citeng'eriei. Kimani akarũgama. Kũrĩa Kikuyu akauga niĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩndica, gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra ũrĩa ngwĩka. Haha tũratera ikinya rĩ, tũratera ikinya tondũ hena macindano ma thirikari, andũ me thirikari-inĩ na Wanjikũ. Hau niho tũratera ikinya. Ũka wĩra Wanjikũ ma. Na niĩ nĩ ngoragwo ndĩ open ngamwĩra president ĩra Wanjikũ atĩ niĩ ndamwĩrire gaka no ndĩrageria ũũ, hei kahinda kani. Ta tũthiĩ No Castro. tũtingĩtũra tũkũheaga kahinda no tũtirona ũrĩa Ta ũreka. twĩre atĩrĩrĩ Castro nĩ tondũ na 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 tũkaria maheni tondũ no menya twĩ mĩtambo-inĩ. Ndingĩaria mahe niĩ ona ndingĩenda Tondũ tondũ Rigiji aratuĩkire nĩ mũkabira na araragia ũhoro wa kĩrĩma rĩ. Project iria mwĩkĩirwo kĩrĩma mũraga gũciaria nĩkĩ? Nĩ project irĩkũ icio ciĩkĩtwo kĩrĩma-inĩ tondũ no twende gũcimenya tondũ project icio no twende gũcimenya. Na kana agĩtuĩka Na rĩu mũkabira rĩ, gũtarĩ stop- kĩndũ ararehaga. Na akauga atĩrĩrĩ stop ta rĩu Rigiji rĩ okire gũ streamline na hakwaria ma rĩ gũ streamline tondũ most of the projects executive ĩyo the president the presidency na his cabinet nĩo mokaga gũ implement project icio, so he was part of it. Nĩ streamline, nĩ arehe coffee bill, nĩ streamline, na rĩu tondũ ndahĩtũkĩte mbunge rĩ, ũguo what mawoni marĩa monganirie na magĩ streamline rĩ matarĩ mararĩrĩrio mbunge rĩ, no mage gũkorwo magĩka atĩa, makĩ implementwo. So most of the streamlining areas iria akorirwo akĩhũthĩka akĩka atĩrĩ, nĩ tuonire agenda kana Wanjikũ nĩ aheanire maũndũ make, no rĩu mbunge makometie mbunge na makomete wabici yao ya Kĩmani wa Icũng'wa. Koguo gũtirĩ- Majority leader. So the fact is ona tu ta rĩu mũthĩ twatetia thirikari maũndũ matekĩte, maratwĩra ũhoro wa housing na nĩho rĩu tũgũka ũhoro wa housing. Housing nĩyo maratũburandĩra, housing iria ciambirio nĩ Uhuru wa Kenyatta, na in fact na Uhuru wa Kenyatta nĩ akire nyũmba imwe nyingĩ mũno tamu-inĩ yake ya kerĩ. Ndatwĩtagia No rĩu- mbeca. Ĩĩ, housing ĩno na ndatwĩtirie mbeca na nĩ ciakirwo. Rĩu housing ĩno kĩrĩa Wanjikũ araremera nĩ kaũndũ gaka. Wanjikũ nĩwe ũraruta igoti rĩa gwaka nyũmba. Wanjikũ ũyũ rĩ, ndoĩ nyũmba ĩno kana mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ waũ, nũ wĩna title. Nyũmba nyingĩ irakwo mũgũnda-inĩ wa thirikari, matirĩ maraka magataũrĩra mũingĩ atĩrĩrĩ, Wanjikũ ũrĩa ũkaũni nyũmba ĩno rĩ, kana mũika ũrĩa ũkagũra nyũmba ĩno rĩ, mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ wa thirikari rĩ, title rĩ, mother title rĩ, ĩgakorwo naũ? Tondũ ũrakĩgũra nyũmba ũikare hau, ĩgakorwo naũ? Mũgũnda ũyũ ũragũrwo rĩ, ĩ title ĩha? Kwahota gũtuĩka hihi mũgũnda ũyũ na nyũmba ici mũraka nĩcio rũni muoete, nĩcio guarantee ya rũni. Niĩ yanyi ngacoka njũke ndehe mbeca ciakwa, ngacoka gũkorwo na mũndũ ũngĩ ũnjĩre nyũmba ici nĩ ciakwa, nĩ gũkomborithia ngomborithagia kana nĩ gwĩka atĩa. Nĩ mataũrĩre mũingĩ. Mũingĩ ũyũ nĩwe ũraruta mbeca cia gwaka nyũmba na agacoka gũka mũmwenderie, ti mũmũhe, tondũ nĩ akoretwo akĩruta nyũmba, mũmwenderie. No clarity ya the whole process nĩ ma nyũmba no nĩ igwakwo na partners nĩo mũrakĩrehe na gũkorwo ta rĩu kwaga nginya clarity ũhoro wa PPP. Ta rĩu ona tũtingĩtetia tondũ thirikari ĩno ndĩngĩhota. Ta rĩu harĩ a political thinker nĩ augire no man is a political kana no man is self sufficient. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota na gũtirĩ thirikari ĩngĩhota, no nginya yethe development partners na nĩkĩo tũraigua ũhoro ta Adani, na tũtingĩrega Adani gũka gũteithĩrĩria gwaka bũrũri witũ na kwandandũra infrastructure citũ, no the fact is turenda clarity, turenda transparency, nĩ twenda agreement ĩno mũrekanĩra rĩ, tondũ nĩ ithuĩ mũingĩ involved rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ sole partners wa Adani ĩno rĩ, nĩ twenda gũkorwo tũkĩmenya clarity ya ũrĩa gwake atĩa gwatuĩka ndege ĩyo. Ragara augire yauma Dubai, no korwo nĩho Adani aumire handũ hau ndege-inĩ ĩyo. Eric, gũtirĩ kĩrĩ. No kwa nĩ tũrakĩaria no gũcira tũracira na tondũ rĩu Eric nĩ mũraingĩria thirikari-inĩ na thirikari mũtironeka kwaria mũno thaa ici. You see, ta geria gũtataũrĩra atĩrĩrĩ, ĩno tale of confusion na accusation rĩ, gũgĩtuĩka atĩ the same project we are funding, tondũ ĩrabandwo nĩ Kenyans money 1.5%, na nayo nĩ ũrarengwo na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ararengwo, Castro nĩ ararengwo na niĩ wanengo mũndũ ũcio wakwa nake. Ona shisha nĩ ndĩrarengerwo, nĩ ndonire rita for the first time mũcara wakwa nĩ ũragũire, ũramba ũrarengwo tũkiri tũigana ũna, ndĩrarigwo hĩa. Kaĩ gwathiĩ atĩa? Kagwathiĩ atĩa, katwanyiha atĩa? Bas. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa shisha. Tũnyihĩtie ũguo na shisha ĩyo na kĩrĩa rĩ na housing rĩ, housing ũcoka ũkaigua kwĩna accusations ya atĩ He mũndũ wĩna title ya harĩa nyũmba icio irakwo, nyũmba iria ũrarengwo igoti nĩgetha ciakwo, no ũgacoka ũkaigua title ya handũ hau rĩ Ĩna mũndũ ũmwe. Nawe ya rũni nayo rũni rwa 1.9 billion. Na rĩu nyũmba ĩyo rĩ, ĩyo ĩtagwo, niĩ reke ngwĩre, na niĩ nĩ ngũhoe Maina wa Kĩhumo, niĩ ndirĩ thirikari-inĩ, niĩ ndatigirwo nja. Andũ magĩthiĩ rĩ, niĩ ndĩrĩ o haha na mũthuri ũyũ. Niĩ nĩ ndaregire na nginya wa ũmũthĩ ndiĩtĩkagia. Na niĩ harĩa ngũrũgamĩra nĩ haha. He ciĩranĩro cieranĩirwo nyingĩ mũno. Na wa mbere no njarĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo affordable housing waria. Gĩthũngũ-inĩ rĩ, reke bundithie mũthuri ũyũ gĩthũngũ, nĩũramenya niĩ ndĩ mũmera. He kĩndũ gĩtagwo condo, condominium. Condo, kana ĩtagwo condo. Condominium rĩ, nĩ ta nyũmba ici wonaga Hurlingham gũkũ Lavington na kĩ, ngoroba, o mũndũ akagũra hake. Wagũra haku rĩ, title ĩno yothe ĩgakorwo ĩ yanyu shared andũ acio me list ĩyo o magũrire tũnyũmba tũu. Title ĩthiaga ĩkanenehio ĩgetwo condominium title kana shared title. Atĩ nyũmba, atĩ gũkũ development ĩngĩgoka gũkũ, andũ aya 10 nĩo makendia hau na magayane kĩrĩa maragayana. No gũkinya atĩ he mũndũ ũmwe wĩna gaturwa kanene thirikari hĩtũku, tondũ thaa ici ndakĩrĩ na gaturwa kanene, na atĩ nĩwe wĩna title ya handũ fulani, ndio hetagwo Jivanjee, kĩndũ ta kĩu. Na rĩu kwanja nginya nĩoithĩtie rũni ya title ĩyo, na he andũ magũrĩte nyũmba icio already na makabuku na nĩ ngũre. Mũndũ ũcio angĩremwo kũrĩha kĩrĩa kĩu ĩ, rũni rũu 1.9 billion rĩ, na ndakarĩha, tell you the truth. Hau hagoka kũhũrwo mũnanda. You see? Hagoka kũhũrwo mbia rĩ. Koguo, na nĩ ha mũingĩ. Na rĩu rĩ, Na thirikari ĩni. ĩkambia project Ĩni. o hau. Ĩĩ. Na kwanja mũgũnda nĩ wa mũingĩ. Nĩ wa mũingĩ. Mũgũnda ũcio ũgacenjio ũkaheo rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe. Mũndũ ũcio amenya mũgũnda ũyũ tondũ no ndĩtunywo, reke njoe rũni rũigana ũũ. Ĩ nĩ ũrona kĩndũ gĩtagwo, ĩto nĩyo ĩtagwo gũthambia mbia. Nĩ akaremwo kũrĩha definitely, tondũ niĩ ingĩoya rũni ta rũu rĩ, ngũkĩremwo, no korwo no hote. Ĩ, nĩ ngũremwo, kwĩremithia, tuge kwĩremithia, nĩ ngaremwo kũrĩha. Ndaremwo kũrĩha rĩ, mũgũnda ũcio ũgoka kuoywo nũ? Nĩ arĩa makũneire rũni. Aya, magoka kuoya mũgũnda wao? Na hĩndĩ ĩyo tũgũrire nginya nyũmba wa thirikari. Wa thirikari. Arabu Na arĩa ici nĩkĩo ndĩrakwĩra it is atĩrĩrĩ. more complicated. Eh, Tondũ rĩu nĩ mũgũnda wa thirikari, Eric. Eh. Na thirikari ĩno nĩ yenderia andũ ayo Mũgũnda. Mũgũnda ũyũ na nyũmba Tondũ cikinyĩte thirikari kũrĩa rĩ, nĩ rũgongo. ĩramenya nĩo metha mother title. Koguo matiramenya he mũndũ wagũrire na fake title. Nĩ wanyita? He kĩndũ gĩtagwo mother title. Mother title nĩyo ĩheanaga ũhoro wothe. Mother title rĩuga nyũmba ĩno nĩ ya thirikari. We nĩ ũkĩte na gataitũ gaku. Na reke ngũhe example ya change of ownership. Rĩrĩa Kibaki aingĩrire, andũ moigaga Moi oime Kabarak Gardens. Kibaki akiuga no. Moi anaikara kũu mĩaka mĩingĩ, na kũu nĩ gwatigirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũ? Ũrĩa Jomo Kenyatta. Vice president. Na ndoimire kũu, atũmagĩra State House ta office, no akomaga kũu. Na tondũ nĩ aikarĩte kũu for many years, na tũtingĩenda age gwa gũikara tondũ Moi ndarĩ nyũmba Karen, by the way. Nĩ ũraigua Moi Lang'ata? Ndarĩ, arĩ nyũmba ĩmwe o kũu. Tũtikũmũingata tondũ ĩyo nĩ government house, tũkũmũhe tarĩ package yake ya kũinũka tondũ ndakire nginya gĩcagi gĩake na mbia cia thirikari. Ũrĩa wonete Kibaki nĩ akĩirwo na Uhuru nĩ arakire agĩkoima, ũyũ ndaumĩte nginya akĩte nyũmba ya gũthiĩ. Rĩu government yamũheire mũgũnda na makĩka transfer, makĩmũhe hau for forever. Ĩno ti transfer. Koguo haha ĩ, ĩno ti condominium, ĩno nĩ ũici. Ah, nyũmba ici ciretwo affordable ĩ, ndĩrenda kũria mũthikĩrĩria ĩ, ta njĩra ũrĩa 4 million ĩkoragwo ĩ affordable. Ta ndaũrĩra ũrĩa 4 million ĩ affordable. Aya, reke ngũhũre mathabu. Ũngĩenda gũthiĩ kuoya mirioni kĩndũ mirioni 1 bengi, tuge nĩ wora 1.1 million bengi, tuoe bengi, tũndikwenda kuoya bengi, ndikwenda kuoya gũtigatuĩke nĩ ndĩra advertise bengi, no ndĩrenda gũkũhe 1 million. 1 million rĩ, wagĩrĩirwo kũrĩha kĩndũ ngiri 30 kĩ 35. Mathabu ma naihenya 35 40 ndagĩrĩ kũhũra na interest rate ya thaa ici, if I'm not wrong, kĩndũ ngiri 36, 37 hau, 35, tuge 35, ngiri 35. Na andũ aigana mararĩhwo ngiri 35 nĩgetha mahote kuoya mirioni 1 bengi? Ngiri 35 unsecure, ũrarĩhwo mũcara wa mbia cigana nĩgetha na rĩu thirikari yugĩte ndwagĩrĩirwo kũrĩha kiwango fulani ndũgage mbia cia kũrĩa nĩguo. Ah, gũkũ ngiri 35 cia o mweri bengi ĩ, tell me, nĩgetha woe 4 million rĩ, uge woe loan ya 4 million nĩgetha ũingĩ gũkũ ĩ, ndĩrona ũrĩrĩhaga 4 million, ũrĩrĩhaga kĩndũ 90 90,000. Even it is more than that. Ĩni. It is 100 and something. And something In a thousand. month. Koguo nũ ũyũ ũraingĩra na 4 million housing? Ndahũra mathabu tuoe naite, nũ ũyũ ũraingĩra housing woete karũni ka mirioni 4, akarĩha housing, arĩhage ngiri naite asurvive? Yeah, akina hakuna, wala hakuna ona kabere ya Raila na Kibaki, tondũ nĩ tuonire mera citũ ikĩheo nyũmba, ikĩendia, makĩendia o ene, no nĩ maheirwo nyo nyũmba. Ĩno ya 4 million. He mũndũ arabu irakũkũ he ĩmwe ĩrakwo harĩa opposite Gathara-inĩ, USIU haha mwena. Ndenda kuona hustle ũrĩa ũngĩthiĩ kũingĩra kũu. Ona ithirakwo ghetto ũrĩa andũ moigaga, nyingĩ ona iti cia ghetto. In fact, nyingĩ ciakĩtwo strategically handũ nĩ ma provide housing ya arutwo, very strategic. Ingĩ ciakĩtwo handũ strategically atĩ cingĩa ciaga agũri tũgacitua hostel. Ĩ, na it's a private investment. Ĩĩ, nĩkĩo igua ngĩkwĩra 4 million rĩ, aca cia. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, na ndirauga ndũkagũre, no korwo ũgĩthiĩ kũgũra, menya mũgũnda ũcio kana wanahutania na andũ aingĩ nĩgetha woe condominium, tondũ ĩtagwo condominium. Thiĩ ũrore rĩtwa condominium nĩgetha ũmenye meaning ya condominium. Waga kuoya nyũmba, woya nyũmba ĩyo, menya angĩkorwo hagakorwo hena thĩna, we nĩ worĩra. Ta rĩu ĩyo ya Jeevanjee, ndiramenya ũrĩa ĩgathiĩ, kana nĩ ũrĩa woire mbia ũgacokia 1.9 billion kana nĩ atĩa. It's so confusing, but the fact is wagĩrĩirwo gũkĩo kũheo karatathi ga kũnyitĩrĩra condominium, kuga atĩrĩrĩ, you are a shareholder in that land. Njugaga serikali iko na mkono mrefu, lakini ni kama mkono umekuwa mfupi. Rwaraka magĩcindirwo nĩ guoko kũraihu, warwaraka guoko gwagĩkuhĩrĩria. Rĩu okay, nĩ sawa. Ke twambe tũikĩrie, twambe tũikĩrie ndeto ici nĩ ikũrega mĩtheko, reke itũ. I know. Nä ikårega batha må nyambe njongere hau tũtanaikĩria, nĩ atĩ ta rĩu gũkorwo nĩ ta housing nĩ because it is investment, it is government investing in housing, na ti kuga atĩ gũtirĩ na private investors, developers maraka nyũmba cia gũikara gũkũ ũguo, na magaka nginya njega ona kũrĩ iria rĩngĩ proposed na nĩ thirikari. Even cheaper. But now nake Mwanjikũ rĩ, nĩ arahũrwo, nĩ arataxwo, no ti investment araigĩrĩra, tondũ to me ko nĩ niĩ, in fact thirikari ĩngĩakire na proposal Wanjikũ I invest in this housing program, nĩguo nyũmba iria mangĩkendia rĩ, investor acio Wanjikũ ũyũ rĩ, nake nĩ akona kĩ, nĩ akona kĩndũ. No rĩu Wanjikũ ũyũ araruta mbeca, akarengwo igoti, maigithie nyũmba, nyũmba ici ikendio, no Wanjikũ ndagacoka kuona. No Wanjikũ ũyũ ũigithĩtie rĩ, kana ũrutĩte igoti rĩ, no ũracoka kwĩrwo athiĩ akagũre. So we have a very very unclear na vague policy wa guoka nĩ ũhoro wa wendia na kĩrĩa cia affordable housing. Tũkũma wikĩrĩ nĩgetha tũgĩũka tũmenye ndamu iria mũre ici ciakĩtwo na kũrĩa kwa Nyĩrĩ, ici ndemu ici cierirwo nĩ mũgũtũtarĩria. Ndo mũtigĩtuĩka atĩ mũtigũtwĩra president no arĩnegenaga gũkũ arĩ wiki akiugaga ũrĩa agĩkĩte na kũrĩa Eric rĩu endio kanguo na gũkũ Ruiru, maũndũ marĩa mekĩtwo maingĩ mũno, ta rĩu mahaba nginya affordable housing ndũraria ũhoro wa ĩno, na nĩkĩo president araugire niĩ ngoretwo na ngenegene tu ndĩ o wiki, ndirarĩ na mũteithĩrĩria for 2 good years, na andũ arĩa mathiĩ studio marathiĩ kũhũraga kĩrĩa propaganda. Okay. Communication department. Reke twambe tũikĩrie, tũgĩcokereria tũge tũtirĩ ndereti ĩno na ngũka na mbeca gwĩthũkĩra *317#, *317#. Wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe tondũ box icio nĩ ithano, na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra mbeca, na no wĩhotanĩre 500,000 box ĩna kĩndũ, na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, box nĩ ĩmwe harĩ ithano. Ngĩũka nĩ mbeca, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DSTV Premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment. Get ready for the thrill of a lifetime. Come and be part of Betika RX Fest as from Saturday the 9th to Sunday the 10th of November 2024 at the Kasarani Sports Stadium. Grab your tickets now at www.ticketsasa.com and eventsmtickets.com. Advance tickets for a single day are going for 500 shillings, while 700 shillings at the gate. And advance tickets for the weekend pass are going for 1,000 bob, while 1,400 shillings at the gate. Don't forget there will be an after party with DJ Joe Mfalme, K Washira, and DJ Youngone. Join us for an unforgettable experience. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi. Niĩ ndĩ na mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ũguo, mĩaka 17, ndĩ wa 18 ũyũ, ndũraga matunda-inĩ ma thoko ya ndare na ndirĩ ndaga thoko. Tũrarongoreria ũrĩmi wa ndare kana strawberry. Paneti ũciendetie wholesale, mũndũ ũrakua paneti kuma 200. Paneti ĩmwe nĩ ciringi igana rĩa mĩrongo igana. Aya angĩ a renja renja tũmendagĩria nginya 220 ma twendi, nĩ tondũ nĩ aramenya nĩkĩ. Ndere wa mbere ĩmbaga ĩgathambia thakame, ĩgacoka ĩkongerera thakame. Still ndare ĩyo yenyewe, ndĩraria ũhoro wa itunda itanaramba gũka ithangũ-inĩ. Ndare ĩyo yenyewe nĩ ĩrĩ mbegũ cithiũrũrũkĩirie. Mbegũ icio nĩ irĩ ũhoti mũnene mũno wa kũhũrana na cancer. Nyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ ũtaũkwo maingĩ megiĩ ũrĩmi ũyũ na umithio waguo. Oya, ndacokereria ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria arĩa ũratwamũkĩra ũkĩrĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndokana nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndereti ĩno, na ndoka na mbeca nĩ tondũ wa mũhotani witũ wa ikĩrĩka rĩa kerĩ gwĩtũkĩra star 317 hash gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, na ndĩrenda mũhotani ũyũ tũnengerwo Saimo agwĩtwo atĩa. Mũhotani witũ wa ikĩrĩka rĩrĩ aretwo atĩa? Ndĩmwĩte Monica Njeri, namba ya kĩrigiti na 646. Njeri. Yo. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Wĩkũ? O ndĩ mwena haha Maragwa. Oh, Maragwa ĩ Mũrang'a, Njeri? Ĩĩ, Mũrang'a, ndĩ Mũrang'a, ke njige Mũrang'a Maragwa. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Atĩ? Nĩ atĩa wĩkaga kũu? O gũkũ ngoragwo na gacaruni. Oh. Ĩĩ, ndumaga andũ njuĩrĩ gũkũ. Okay. Ĩĩ, nĩ magĩthakare. Ĩĩ, na nĩ wega, ũcio nĩ wĩra mwega. Ĩĩ nĩ. Nĩ ũiguĩte ngumo ya gwetha tũindo kũrĩa kwa box, na wacagũra box ĩrĩkũ? Ĩĩ, niĩ nĩ nguiguĩte ngumo na ngacagũra. Ĩrĩkũ? Ngũcagũrĩte box number 1. Ũgwĩkĩrĩte kĩ? Ngwĩkĩrĩte 555. Wona kĩ? Niĩ ndona 250,000. Ah, nice one. Ĩĩ, ndakena mũno. Hau ũrakĩhingũra branch ĩngĩ Mũrang'a town? Ona tiga kũhingũra. Nĩrĩo rĩu kũihũria stock ya PC, rĩu ciana ciratumanga blue na green na handũ. Oh, okay. Ĩni hingũre stock njoke ndĩmarehere nguo njerũ nĩguo mũndũ atumwo njuĩrĩ akagũra nguo akagũra karatũ akainũka e mũtheru. Hau nĩ mũno. Ĩni. Thengiũ, tũgeithanĩrie mwena ũcio. Nĩngũmageithia ngũmageithania kameme mũrathimwo mũno na andũ mathake. Thank you. Ĩĩ. Egwĩtwo Monica Njeria kũrĩa Mũrang'a gwa Itang'a nĩ ona 200,000 matanyihĩire metano na niĩ rĩu twakinya hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ nguga rĩu nĩ tũthiĩ tũinĩkĩrĩrie ndereti ĩno na ndĩrenda tũinĩkĩrĩrie haha mũndũ ũgwĩtwo he mũndũ okay Castro reke nyambe njũke harĩa. Yes. Because maybe the reason to why president akoretwo akiuga atĩ ara insist atĩ akoretwo arĩ wiki, akoretwo arĩ mbogo, ĩtagwo mbogo ya nduĩki. Akoretwo arĩ mbogo ya nduĩki. Ndiũĩ kana nĩ tondũ gũtirĩ wĩra mũrute kana ũndũ ũrĩa mũrute ndũraringana na measure kana ndũraringana na the promises. I don't understand. Nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ tondũ Jimmy ndũkũnjĩra atĩ for the last 2 years ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka Mathira yothe, Nyĩrĩ yothe, atĩ gũtirĩ kaũndũ thirikari ĩkĩte. Nĩ aria gũtarĩ. Ti aria gũtarĩ tondũ thirikari ĩno waku kwĩna thirikari ĩna andũ mararia nĩ thirikari ĩno ĩna andũ aingĩ mũno me communication-inĩ. In fact, ũngĩrora nginya big wigs a media mathire kwaragĩrĩria thirikari ĩno nĩmo absorbirwo thĩinĩ wa ma ministry-inĩ na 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 ka na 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 State House mathiĩ maragie ũhoro wa thirikari-inĩ, mawega ma thirikari ĩno, ũgemu wa thirikari ĩno, no ũkorwo matirĩ na gĩa kwaria tondũ hakwaria ma wĩra nĩ wĩyaragia. Reke ona tũngĩgeria rĩngĩ ona tũthiĩ na his way ya kuga atĩ nĩ propaganda, wĩra nĩ wĩyaragia. Ta rĩu Uhuru wa Kenyatta nĩ ahũrirwo mũno na propaganda na nĩo mapendorire propaganda icio, no at the end of the day maũndũ make nĩ monekaga, maũndũ make no monekaga. Ona hĩndĩ ĩyo barabara no ciathiaga na mbere na gwakwo, manyũmba tacio nĩ makagwo, nĩ waiguaga health care gũtiarĩ na inegene. No ndũngĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere no tũtirona umithio kana system ta icio rĩ ira ũracenjia rĩ tũtirona umithio. Rora ta ũhoro ta ũhoro wa education system, kuma capitation ya macukuru ma primary na secondary ũkaginya funding model ya university, lecturer na arimũ me mĩgomo, you see, and you are telling us wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere. Nona okorwo nĩ ta health ta ĩyo andũ nĩ mararĩra, nĩ watwĩra wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere. Kawega kamwe mĩaka ĩyo ĩrĩ ũngĩtwĩra twĩkĩte kawega kamwe Wanjikũ aka benefit ũkotwĩre na nĩkĩo na kahinda karitũ na akegwatia andũ angĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũranemithia. In fact, in a very short nĩ njũĩ no ũkorwo nĩ egũkorwo akĩreshuffle cabinet yake kana akorwo nĩ egũkorwo agĩka overhaul ya cabinet ĩno tondũ hatirĩ kĩndũ kĩeme. William Ruto aingĩrire ambire gũ sacrifice the people over his political career, akĩenda ku control power na gũ control everything that is running in government, atĩ ona cabinet secretary kana ministry yambe report kũrĩ we, you see. Na rĩu hau nĩho maũndũ ũrona mahĩngĩcĩkanĩte ũguo tondũ we arehire andũ arĩa mamũteithirie kana mamũrehire gĩtĩ-inĩ, akĩamba kũkita interest ciao over interest ĩrĩa ya Wanjikũ amũrehire gĩtĩ-inĩ. Na nĩkĩo ũrona andũ arĩa mokire thirikari-inĩ aingĩ rĩ nĩo mena makoretwo mena kiburi kĩu gĩothe tondũ mareciria thirikari nĩ yao na gũtirĩ kũndũ tũngĩmera. Mangĩtwarwo. You know that attitude ya kuga tũgwĩka ũũ na gũtirĩ kũndũ mũgũtũtwara, that is what is costing them tondũ Wanjikũ na katiba nĩ ĩramahe direction. Wanjikũ ena uge wake na katiba nĩ yugĩte, no inyuĩ nĩ mũrathiĩ mũgarũ na kĩ, mũgathiĩ mũgarũ na katiba na mũgathiĩ mũgarũ na ũrĩa Wanjikũ arenda. Gũtirĩ hĩndĩ mũrĩkorwo mũkĩiguithania. Na nĩkĩo hena ngucanio nene mũno ya thirikari na Wanjikũ na synergy ĩno yothe ĩngĩgoka handũ hamwe atĩ tũkorwo rĩu nĩ tũraiguithania, tũrona maũndũ magĩthiĩ na mbere, William Ruto no nginya ambe a sacrifice his political ambition cia 2027 na arrangement cia 2032 na ambia focus na kĩrĩa Wanjikũ aramũhe na credibility ya wĩra wake ũrĩa ũkuoneka nĩ gũkorwo akĩhingĩria Wanjikũ maũndũ marĩa amwĩrĩire, maũndũ marĩ mega mũno. Na angĩaga kũhingĩria Wanjikũ maũndũ macio, gũtirĩ hĩndĩ marĩkorwo makĩiguithania. Na nĩkĩo ũraigua Wanjikũ ona thaa ici nĩ atuĩte itua akauga ũyũ mũndũ tũkũmũhe one term, na no maraigua mĩaka ĩno 3 ĩtigarĩte rĩ no mĩingĩ mũno gũkorwo magĩikarania na mũndũ ũyũ. Magũ surprise mũno. You know, Ndenda gũkwĩra ona korwo atĩrĩrĩ. Ona magĩka suppression kana tondũ ndĩramenya nĩ egũkaza kamba kuma hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z nĩ akazĩte mũno kĩrĩa. Ona agĩka suppression icio rĩ, ndakũgiria Wanjikũ arie, tondũ Wanjikũ ena freedom ya kwaria na ya kuga maũndũ marĩa atekĩte. Wakorwo areheire Kindiki nĩguo Kindiki akorwo akĩeko kana akĩ voice maũndũ ma demolition, wakorwo areheire Kindiki nĩguo akorwo akĩeko maũndũ ma gũkorwo makĩeheria andũ a kũrĩa maikaraga kana kũrĩa mahũragĩra biacara, akĩeko maũndũ ma kuongerera igoti, oke a justify nĩkĩ tũrongerera igoti, oke a justify abduction, extrajudicial killings, oke a justify nĩkĩ arutwo matarahota gũthoma nĩ ũndũ wa cukuru na kwaga mbeca na macapitation, a justify arimũ mangĩte kwandĩkwo nĩkĩ a JSS. Akĩrĩ na wĩra mũritũ, tondũ na ithuĩ tũrũkaga kũmwĩra ũngĩthikĩrĩria Wanjikũ no ũthikĩrĩrie mendekithia maitũ, no tũkorwo tũgĩtwara na njĩra ĩmwe. Okay. Thank you. Eric. Nĩ ndirenda Ruto athikĩrĩrie Wanjikũ. Very easy. He maũndũ aririe macio nĩmo agĩrĩirwo gwĩka, ti gũthikĩrĩria Wanjikũ. Gũthikĩrĩria Wanjikũ nĩ ta kwĩrwo arerwo, na ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrwo tondũ nĩwe ũĩ maũndũ mothe. Oigire nĩ arĩthondeka ndamu, o wondi o wondi ĩkorwo na ndamu ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Kwarĩ ndamu 1000 kana ngiri cigana? Gũtirĩ ndamu ona ĩmwe yanathondekwo. Ona ĩmwe, Eric? Ĩkũ? Ĩkũ kuma aingĩra? Nginya kĩrĩma na kũrĩa kwanyu. Ndiguĩte ndamu tiko iria na njoro kana iria Koguo rĩ, ciakĩtwo. Atwĩrire oka NHIF nĩ kũruta wĩra na nĩ akũ make sure o mũndũ nĩ aingĩrio NHIF na gũtirĩ mũndũ ũrĩthiaga thibitarĩ akaga ndawa, no ndaugire nĩ agũcenjia structure ya NHIF. Koguo rĩ, oigire atĩa? By December 2023, yarĩ yarĩ December 2022, baada ya miezi 3 NHIF itakuwa bure, ekaga ta free primary education. Nona Kibaki aingĩra ndacenjirie structure ya education, atũrehire free primary education. Nĩ kaũndũ kanini, nĩ ga policy document tu. Ũũ nĩ gũcenjia the whole structure ya NHIF, ĩgĩũka ĩ kĩndũ kĩra confuse nginya mandagĩtarĩ thaa ici. Ona ũngĩũria mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ ĩrĩkũ, ona ndoĩ. It's so crazy. Na rĩu nĩ ndĩronire nĩ kũranjirio rĩu ningĩ Ministry of Health going into the counties to take opinion of how SHIF is assisting or not, working, is it working or not? Do we have to do that? Nĩ mbia irĩkũ ici tũrahũthĩra? Kana mũtiramenya he kaũndũ karekĩka atĩ per county within what time? Now we are using another money to do what? To investigate ourselves if it is working. Niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta maya. Angĩkorwo thigari nĩ maheirwo 100% pay increment ĩrĩa merirwo, it does not need a change of constitution, a policy document, add them salary. Waugire nĩ ũkwandĩka arimũ ngiri bote kĩndũ. Tũtarĩtie ũhoro wa arimũ gũthiĩ kũruta wĩra wa ĩtagwo andũ ĩno mũndũ athiaga kũruta wĩra akarĩhwo o mũthenya, ĩtagwo ndũ ĩno ũtandĩkagwo permanent, ĩtagwo kĩ? Internship kana? Contract. Contract. Contract, ah. Ona ti contract, marĩ nĩ ta ka intern, matirĩ mandĩkwo. Arabu rĩ, ndenda kũria ngiri 46 arimũ rĩ, acio matuĩkĩte nĩ maheo wĩra rĩ, ma subdividirwo atĩa per constituency? Tondũ constituency nĩ 290, ko 290 times this, ũra expect o constituency nĩ yarĩ na 100 rĩa kĩndũ arimũ. Nĩguo MP wa Rangwe augire gwake aheirwo arimũ 15. Waugire nĩ ũkũrehe equality na equity. How did 15 people come from Rangwe if you divide to 90 over 46,000? If you want to be honest with one another, meaning he kũndũ kũirwo andũ aingĩ, kũmwe gũkĩhihinywo andũ aya. Ĩyo equity hau nĩ twagũire. Then nĩ twerĩte andũ thitima nĩ kũgĩa raithi nĩgetha production yambate, thitima ĩgĩe raithi, andũ a jua kali macinĩrĩre wega, andũ a kĩ tũndũ tũgĩe raithi. Thitima nĩ yakĩgĩire rathi. Twerirwo tũtikahutĩrio mũcara, ona mũcara nĩ kũneneha ũkaneneha. Ndĩraria indo iria rĩu we oigire. Koguo tũtiagĩrĩirwo kũmwĩra nĩ athi oe karatathi karĩa ka UDA, angĩkorwo nĩ ma depositire in the Ministry of Finance and Planning and Economy, whatever it is, nĩgetha ĩ spread into the ministries. Twerirwo nĩ tũkagĩa housing cheaper, no tũtierirwo nĩ tũgoka kũrutwo mbia mũhuko. That was not the story. The story is o ũrĩa Uhuru akaga nĩguo ũngĩakire no ĩkorwo ĩ cheaper, no rĩu rĩ tũtiarutirwo mũhuko mbia. Ona Kĩbakĩ nĩ akire nyũmba cia kĩbera ndatũrutire mbia mũhuko. Why? Gwathire ũguo atĩa? You know, these questions we are asking ti question itarorio gũkũ thĩ, nĩ irorio na nĩkĩo MP wa Rangwe arendire president me kũrĩa rũgũrũ aramwĩra shisha ĩno rĩ ndĩrathi wega na atumia na atumia marakena mũno. Na niĩ nĩ ndikũmwĩra ũhoro wa shisha, niĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, government yake ndĩkũmake, ndĩgũ provide kĩndũ. Tũkũririkana government ya Ruto na mũrigo twakuithio. January ĩno ũroka rĩ, kũrathiĩ gũtuĩka atĩa? January yaingĩra rĩ, tũgakorwo na tũrarĩha thirikari o mweri tũrĩnengeraga thirikari 49.25%, ĩ kana nĩ 40 k. Tũrĩneaga thirikari mbia ici, angĩkorwo ũrĩhagwo ngiri 50, ũrĩneaga thirikari ngiri 49 kana 48, aca ti ngiri 27, 24. Koguo we ũrĩinũkagia 26, thirikari agathiĩ na 24, ici 26 no mũcara waku nĩ mũnene nĩ ngiri 50, no ũrĩinũkagia ngiri 26 nĩcio kũrĩha nyũmba, nĩcio kũrĩha maĩ na macio ma na ũmenye maĩ ndũraheo carĩ tondũ ndamu itiakirwo. Rĩu ũrĩa ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, Tũkĩrĩkia. 49.25% ĩno ĩ angĩkorwo kuma Ruto aingĩra tũkoretwo tũkĩambatia payslip itũ ĩkĩhihinywo, nĩkĩ gĩũkĩte back to me nĩgetha ngona free life? Tondũ rĩu rĩ mwana wakwa rĩ nĩ agũgĩthiĩ gwĩka medicine, nĩ nĩ akũhota kũrĩ nĩ ngũhota kũrĩha 300,000 o mwaka. Okay, haya nĩ ciũria tũrorania. Castro no ngũheire second We are that failing. Ĩ reke njuge na ngĩtarĩria hau, thirikari ĩno by the way ĩna baggage nene mũno na nĩ makwenda marute magũrũ ngũnia tondũ kwaga gũkinyithia wendekithia wa Wanjikũ maũndũ marĩa endire. Ta rĩu nĩ ndĩronire kwĩna cooperation yao na Communist Party of China. Reke njuge kĩama kĩa UDA, ta rĩu kwĩna system igĩrĩ, kwĩna system ya thirikari na kwĩna system ya kĩama, na rĩu marenda gũ strengthen kĩama gĩkorwo nĩkĩo kĩra ona kĩraheana policy, government policy iria igũkorwo igĩkĩka. Na njuge gwaka kĩama kĩa UDA gĩkorwo gĩ kĩama gĩa Communist Party. Communist Party ĩna culture na gĩakĩ nĩ kĩama kĩna mĩaka ta 100, ũguo mũtingĩũka kũ force maũndũ ma kĩama ta kĩa Chinese, na nĩ mũĩ kĩama kĩa Chinese ũrĩa gĩkoragwo kĩhana, culture yao na model yao na values ciao. No rĩu gĩkĩ kĩama kĩa UDA rĩ nĩ kĩama kĩa divide and rule, nĩ kĩama kĩragaya arĩu na andũ arĩa sober, nĩ kĩama kĩragaya andũ a kanitha na andũ arĩa matathiaga kanitha kana matarĩ a kanitha, nĩ kĩama kĩragaya acũra na andũ arĩa dynasty, nĩ kĩama kĩragaya, you see, kĩama kĩa kũ divide and rule. Handũ ha moke marehe andũ handũ hamwe, inyuĩ mũrenda kũingata aya, mũrenda kũrehe aya, no ndimũikare thĩ mũthikanĩrĩrie nĩguo tũtware bũrũri ũyũ witũ na mbere. Ũguo okorwo harĩ kaũndũ Gen Z na nĩkĩo ũrona marathiũrũrũka gũkũ makiugaga atĩ nĩ university student campus UDA. Gen Z nĩ ndĩramũria gwakũ, ithuĩ nĩtwaugire twĩ partyless, tribalist na very patriotic. Okay, thank you. Kanyakla, tukirikia kanyakla. Erokamano, Nyasaye ũgwĩthu. Agĩkũyũ, thengio, Ngai aromũrathima na tuonane mũthenya ũngĩ. Kameme itũre. Thank you. Nĩ taugaga ũguo. Ĩĩ. Mwatwarire nyamũ ĩyo kũ? Rĩu githĩ ndwamĩcokia? Memba, nĩ memba. Thank you mũno. Tumena Eric Regaro na Castro Juma thĩinĩ wa studio citũ tũgĩcira merĩ matatũ meng'emainie na ũteti ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ na nĩgetha tũmenye kana he handũ tũragĩthiĩ na kana no mark timing tũrakĩhũra for the last for the past 2 years, nĩ atĩa tũkoretwo tũgĩgĩka na moving forward nĩ atĩa gũbatiĩ gũkorwo gũgĩgĩkwo, rũciũ rwitũ rũhana atĩa. Ngwĩraga kĩndũ kĩũru kĩrĩa ũngĩka, kĩrĩa kĩũru mũno mũno mũno, no gũkua ngoro thengia maũndũ marĩa ũragerera. Mwĩroreri, we mũciari, wona hau twana tũgĩthiũrũrũka hau ũkarigwo gũtũhe kĩ, mũthuri ũkarigwo rĩu ũrainũka ũthiĩ ũmere atĩa na kũrĩa watinda na ũrĩa kũnyitanire, nĩ atĩ ndũkanakue ngoro, ndũkanate mwĩhoko, nĩ tondũ wa Ngai. Ũraragio nĩ igoto. Aya, nonsense nĩ wokuoya mwaro nĩgetha akũnengere nginya mbeca kũhĩtũkĩra *317# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Ĩkĩra box-inĩ ĩmwe kana ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano. Box ĩna mbeca no ĩhotanĩre nginya 500,000 nĩ kũhĩtũkĩra *317# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano, nĩ atĩ waya kwĩhotanĩra. Noni akĩoerera mwaro thaimo njire kana nĩ rũgambi, na nĩgetha thutha ũcio kairĩtu kang'ethe gakorwo gakĩoya mwaro gatũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩu gĩgwĩra gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnja kĩmenyi ũmwe ndatũraga, na nĩkĩo ngũkorwo ngĩmũnengereria mũthĩngi nĩgetha nake tũmenye kĩrĩa agĩtũharĩrĩirie. Nĩ atĩ o rĩngĩ njokere, ndũgakue ngoro, no kũnyitane, no nĩ atĩ